Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrehumba ũritũ tondũ mbura na heho nĩ nyingĩ. Tũrathiĩ na mbere gũtenderithia ndeto cia promoter wa Samidoh kũrĩa Amerika ũretwo Bernice Sorani, na nĩ ekĩra mbica ĩno yake nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, mbica yakorwo ĩkĩonania nyunjurĩ wake na yakorwo ĩkĩrehe we mĩario mĩingĩ kũrĩa social media, mostly kũrĩ arĩa makoragwo magĩ follow mũhiki ũyũ ũgwĩtwo Bernice. Kũrĩ na arĩa makorwo makĩra Bernice atĩ nĩ agĩrĩire kũnyihia thutha wake, atĩ nĩ mũnene mũno, na angĩ magĩtua arigitani na makorwo makĩmwĩra atĩ nyunjurĩ wake wĩ mũnene ũguo ti wega kũrĩ health yake. Bernice Orani is a single mom na aikaraga na ciana ciake kũrĩa America, and here and there nĩ ũkũmũigua akĩaria kana agĩ share mũtũrĩre wake na ciana ciake na rũgendo rwake arĩ ta single mom, mostly arĩ nja wa bũrũri ũrĩa aciarĩirwo. And she has a YouTube channel na nĩ athiaga na mbere gũkorwo akĩaria na aciari mũno maũndũ megiĩ gũkorwo makĩrora ciana ciao. And recently nĩ tũramũmenyire nake gũkorwo akĩgathĩrĩria our musicians arĩa marathiĩ kũrĩa America, na nĩ arakorirwo akĩarĩrĩrio mũno nĩ ũndũ wa gĩcanjama kĩrĩa kĩrakorirwo gĩkiumĩra gatagatĩ wake na mũhiki ũgwĩtwo Karen Nyamu igũrũ rĩgiĩ njamba ĩno ya rũrĩrĩ ĩtagwo Samidoh. Bernice nĩ agwĩkĩrĩte mbica ĩno ndakwĩra ĩronania thutha wake na akorwo akĩmĩkĩra caption ĩrĩa akwandĩkĩte akauga, "Here is to wishing you a blessed, fruitful and grace filled Thanksgiving." Thanksgiving nĩ holiday ya gũcokia ngatho ĩkũngũyagĩrwo mũno mabũrũri marĩa kamũira thigũkũ cia Christmas na mwaka mwerũ cianjĩtie. Akorwo agĩthiĩ na mbere kwandĩka akiuga, "With love from Mama Boys," na akorwo agĩkĩra #ya woman without limit, blessed beyond measure, favored by God, women power, Samidoh has tour continues. Na kũrĩ mwanake ũyũ wakorwo ũgĩtwo Karanja Kabiarũ, akorwo akĩona mbica ĩno ya Sorani na akorwo akĩona caption yake, na nĩ akorwo agĩikia mĩario akĩmwĩra, "Cut down some weight, it's not funny." Oro hau Bernice nĩona caption ĩno kana nĩona comment ĩno ya hũni ĩno ĩretwo Karanja, na nĩ akorwo akĩmũcokeria akĩmũria kana kwĩna trophy ya gũkorwo mũndũ akĩhĩnja, na akorwo agĩcokia na emoji nyingĩ mũno cia gũtheka. Na njamba ĩno ĩretwo Karanja nĩ akorwo ĩkĩingĩrĩrwo mũno nĩ ahiki makĩmwĩra he is not the person to comment about another woman's weight, na makorwo makĩra Karanja akorwo agĩtwarĩra comment icio mũndũ ũngĩ, no atige gũkorwo agĩitũrũra comment ta icio kũrĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩte na mũndũ ũramenya maica make mahana atĩa. Na nĩ akorwo agĩcokia Karanja akorwo akiuga atĩ we nĩ mũrigiti na akorwo agĩ comment on health factor, na nĩ akorwo akĩrwo akire. Tũgũkinyia ndeto icio hau, tũcemanie na our next video. Make sure nĩ ũra subscribe. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa.